Kũringana na ũthuthuria ũrĩa tabanĩtio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũronania mũtumia mũritũ ũkoretwo agĩbacĩrĩra mĩrĩre yake nĩ akoragwo agĩtanahĩrwo na mwana ũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mĩrĩre mĩega nĩ ĩcũngagĩrĩria mwana gũkũra o wega arĩ nda-inĩ ya nyina na agakorwo agĩkinyanĩria kiro iria ibatarĩkanaga hĩndĩ ĩrĩa araciarwo. Dagitari Stephen Karanja nĩ mũtaaramu wa mathĩna ma atumia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai athugundaga mũtumia thĩinĩ wa meciria make na agĩcoka akĩmũkũmbania ũguo ahana, amũkũmbanĩtie ciĩga ciake ciothe cirutĩtwo, cigathondekwo, cikaharĩrio ũhoro ũkonainie na kũgĩa ciana. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa KEMRI ũkĩonania gĩcunjĩ kĩa 19 harĩ igana kĩa atumia arĩa merĩgĩrĩire kũgĩa ciana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoragwo ũgwati-inĩ wa kwaga thakame ya kũigana, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Dagitari Karanja akiuga nĩ harĩ maũndũ matiganĩte marĩa mũtumia abatiĩ gũthingata mbere ya ohete nda. Mwana wa mũirĩtu o wothe akĩgĩa mwana thĩ wa mĩaka ĩyo, ta rĩu thĩ wa mĩaka 18, ti wega nĩ mahĩtia, tondũ mwĩrĩ wake ndũgimarĩte, ciĩga ciake itikũrĩte, mahĩndĩ make ti makinyu hĩndĩ ya gũkua mwana, na kĩndũ kĩa mbere nĩ nyũngũ yake ya mwana ĩkorwo ĩ njega. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũrĩte thĩinĩ wakĩo, na airĩtu aingĩ magĩkinyia mĩaka 30, 28, 29, 30 na makĩria, na matirĩ magĩa na mwana, aingĩ ao nĩ manjagia gũkũra indo cikũraga nyũngũ-inĩ ya mwana, tũciĩtaga fibroids, na cianjia gũkũra cikanjia kũmagirĩrĩria mahote kũgĩa na mwana. Wa kerĩ, kana mĩkiha yake ya matumbĩ nĩ blocked kana nĩ open. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia oha nda nĩ abatiĩ gũthingata mĩrĩre mĩega kũrĩa mwĩrĩ wake ũbataraga irio ciĩna iron ta mĩthemba ya nyeni ĩtiganĩte ta matharũ, spinach, broccoli na matunda mĩthemba ĩtiganĩte marĩa makoragwo na vitamin A na D. Oho mũtumia nĩ abataraga zinc ĩrĩa ĩkoragwo irio-inĩ ta nyama ya ng'ombe, ngũkũ na thamaki, matumbĩ, njũgũ, iria. Nyama cia thamaki na matumbĩ nĩ ciendaga kũmenywo wega atĩ nĩ cikoragwo na icunguruma cia mahiga marĩa mwĩrĩ wendaga mangĩ ũtangĩenda mũno, na kwoguo ona ci njega ũkamenya ciendaga kũrĩo na ũgĩ, ciendaga kũrĩo ci nyinyi. Kũhana ũguo, Karanja nĩ aratara atumia kũrĩaga irio cigananĩirie. Thĩinĩ wa balanced diet gũtirĩ kĩndũ gĩtakoragwo, nĩ irio iria ciarĩagwo nĩ andũ kuma tene. Akorwo nĩ irio cia gũkimwo rĩ, akorwo nĩ ngima ĩna nyeni rĩ, no ningĩ mũndũ ũrarĩa irio balanced nĩ cigũkorwo ciĩna folic acid ya kũigana. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arĩ mũritũ kũrĩ maũndũ atabatiĩ gwĩka. Akorwo nĩ ekwenda mwana ũgakũra, meciria make me mega, tombo wake wĩ mwega, tombo wake ũtathũkĩtio nĩ njohi, nĩ atige njohi biũ. Kĩndũ gĩa kerĩ, akorwo nĩ thigara, nĩ atige kũnyua biũ. Akorwo nĩ aranyua bangi na indo ici ingĩ cinyuagwo, nĩgetha akahota gũciara mwana wĩna wanjĩtie handũ hega, mwana ũgakũra kĩndũ kĩngĩmũteithia na kĩngĩteithia bũrũri. Thengia ya mĩrĩre, mũtumia nĩ abatiĩ gũkorwo akĩnogora mwĩrĩ wake. Mwana ndangĩkũgiria ũrute wĩra, tondũ gũkua mwana ti mũrimũ. Ona angĩ maheagĩrwo ciana mũgũnda o akĩrutaga wĩra, neyo nĩ exercise ya kũigana. Hamwe na ũguo nĩ abatiĩ gũthiaga clinic mahinda kwa mahinda nĩguo kũrorwo ũrĩa mwana wake arakũra arĩ nda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.